Thengi muno na ugakinyamukira wega kuma county ya Nyeri guku ni gicukini kio bunge kia Nyeri town tukiranĩria na ahuri biacara uhoro wigie mwigarurire wa kiuteti uria ukoretwo githii na mbere kuma riria deputy president urakiri hau Rigathi wa Gachagua akihagurwo na hihi miungano iri ragithii na mbere na kwiyunga kana kwiyumba kana hihi ni gukorwo igithii na mbere nginyagia mwaka wa 2027 hindi ya githiro na ngogeneria na amwe aikari thiini wa town ino ya Nyeri makijira hihi ni mona kana muciri wanyu wigi mwegarurire wa kiuteti uhana atia thiini wa kana guku bũrũri-inĩ. Hamaletwo njitagwo Francis Gatonye ndi mwana biashara guku Nyeri. Mwegarurire wa giuteti kuringana na uria kurathie na uria akenya mahinyiriirio ngwiciria no rugamire o hau na Kenya ni mako support kire ciama icio iroka ni tugaci support ni undu wa kweheria Ruto tondu gutie kindu ona kimwe turona uteithio wa Ruto na mwananchi wa kawaida turarorire muthenya ungi TV ni turona ati we ni aguthie kanitha-ini arathi araruta milioni 20 haria kanitha-ini no ndangihota guthie kurugama na ciana iria cirathomera miti-ini kuria Baringo tugacoka tukona mwananchi bado no arathi akihinyiririkaga ni undu wa housing maya na maundu ma mbeca cimarengagwo thiini wa mishara yao. Undu uyu ngauga ni ati ithuĩ twita andu aikari a guku Nyeri ni tukurugama na uria wothe ugoka no ti Ruto. Haitumira mirugamo itu igakoragwo ni hau tondu ni tuhinyiririkite muno akorwo ni arute wira ri ko ni arutire wananchi wira no tumucokie no riu gutiri undu ona umwe turona uria aekite kana uria aguka gwika ona andu ingira marugamite ite guku kwina andu tugacokia aria marutite wira mwananchi ni arathi akiuhigaga na siasa ya riu ni cenjetie irathi no uria mundu araruta mwananchi wira tungirora guku kuma governor kuma MCA andu aria othe marutite wira ni magacoka no mundu uria utarutite wira atongoretio ni mundu gwitwo Ruto tondu Ruto turona maundu make rona guthi na kuuguo gutiri handu turona kinya kamuradi ona kamwe tiga ma housing maya arakari tire muradi ugiturona. Thengi ngogeneria na muhuri biacara ngia hugo hi mwigarurire wa kiuteti uhana atia na hi miungano iria ireyumba ni gukorwo igithie nginyagia mwaka wa 2027 hindi ya githurano. Thengi muno hamari twitagwo John Mwangi ni chairman kana mwikari gite wandu amiaga thiini wa Nyeri town na chairman wa thoko itagwo Asian Quarter. Njuge undu wa mbere ni ati kuringana mahinda maria turi umuthi uyu wanjikwa tiganirwo ari wiki ni tondu thaici turona ati siasa ni cikoretwo ciri nyingi muno kumanagia na president kukaginya na andu aria angi amung'ethaniro na undu ucio gatuma wanjikwa thina mbere na gukorwo akihinyirika muno makiria tondu tari ungirora uhoro igi services iria ciheanagwo ni thirikari hakorwo ni SHA niyo ni afirire na wangirora ukona ginya president no thina mbere kuthingiriria andu mathina mbere na kuregister no ndi aruta wira ungiuka hari funding model iyo ni arehire thina biu umuthi ucio no hingatwo macukuru ciana nyingi iria ciagerete kuingira cukuru umuthi ni macokete meciini na koguo warora bururi uria urathie ni ukona ati thaici twambirie siasa na siasa ngwiciria ciambagiria haria mucini that is 2020 cifatie kwambia 2027 na kumweri-ini wa kindu wa iri kana wa gatatu no muthi ni miaka iri tigarite no riu ikona ciothe cia bururi ni siasa irathi na mbere undu ucio tukona ati ithuĩ ta Wanjiku kira muno tugwika ni tuguthira mbere na kuhinyirika na tutire na mwihoko na hanini ati maundu ni mekwagira tondu thaici ni kuromendekana ati atongoria aria othe marite-ini handu hamarutire Wanjiku wira maragucia na mwena wao makigeria kuonithia Wanjiku uria siasa uria bururi urenda kuhoro siasa na koguo no twende kumwoni na gitio kene muno president witu munene that is William Samoei Ruto takorwo tu wahota thaici uconcentrate no horo wigie ciraniro iria wereire andu itu a Kenya ukimera ati ndukarehe ndukaharukia muturire utige kori muritu ukiuga ni ukarehe uhoro wigie uthi wa na mbere wa bururi no twende maundu macio wagwetaga hindi wekaga siasa umeke thaici turonire muthenya wa ira ugithie kanitha ukaheana milioni 20 na no wega tondu ni guteithia kanitha no riri ni kuri na andu thaici muthi marakoma mataragia kuria ni kuri na andu thaici marakua mathibitari tondu akwa kurihiro thibitari tondu akwa kurihiro kandi ciao takorwo mbeca icio ngiri icio milioni icio twendirari horo wacio milioni icio igana urawira ni ukuneana urathie ugateithia andu aria mahinyirikite makarihiro kandi ciao cia SHA no tuone bururi ugithi huria kwagiriire koguo no tuhoye na gitio ithuĩ tuta Wanjiku andu ni matigana uteti ni wigo thi thaici turenda kurutira wira turenda kuona o mundu wira wake uria twamuthurire. Thengi muno. Thengi muno na ucio niguo mwegarurire wa kiuteti kuringana na aria twakorwo tukianĩria nao na kuma guku kaunti ya Nyeri gicokia maro studio ni ngetwo Theuri wa Mbogo.